mafieke kana matherie toyaga ciana tukamatwara through training ya life skills tukamonio horo wa bookkeeping financial tukamonio horo wa ne tuge kwimenyerera relationships na pia relationships tukamathomithio horo koni substance abuse mental health care riu makaruta wira ucio rucine afternoon magoka magathomithio na yari compulsory mbeca ici turamariha o muthenya o mwana no mwaka 30% aikie sako tondu twendaga kumaturaini uhoro wa kwi empower through kiria ura save ni twakorirwo twina sako across the country ni tuge 253 constituencies ni twakorirwo twina ciana ici riu tigari riu me girigiri maraturainwo aya ngiriu a community na ne mateithagia gutheria matauni gutheria mabara no muno makiria kumathomithia na kuma inculcate kana kumonia bata wa gu save ekeni no twari twate wira ucio ndungirutwo ni youth modern atwa kufika na aria maigago mari thirikari ni tuge matianyitaga uria kurathi na mbere kana matianyitaga tondu ona tari ungiona ona ithuĩ twathire university miaka yo twathire ri mundu athiaga through NYS guthomithio uhoro wa muturire life skills tondu tari ungiuka guku gwakwa gatonye ndikuga ati ndingibieka ha ngikorwo ndie na mundu wa kubieka tiguo ona ngikorwo ndio uguo ciana icio ni twendaga uhoro ucio uingire mutwe na ningenaga muno makiria riria ndathie Nyandarua ndathie itura ria Nyakio ngakora mwanake riu ni muthuri tawe akanjira tiga we tiga wanyitire guoko saving area ri ndakiambiriria Grovet haria kakena muno uria onge agoka kanitha karibu uyu ni uradirikana ndiradirikana ni ndi wa guku ndugino na nona kari karia tiga niwe akari kauni na ni ndahikanirie ndiciana ithatu riu ngaigua wega tukiehera NYS ri ni twakorirwo ciana icio ni ciakoritwo ici savete 3 billion plus hamwe sako icio ndakwira riu ni ciacokire makigayana makidistribute mbeca icio mundu agikiambiriria project iria angiahotire uguo ni project njugaga I am proud muno makiria tondu gutiakire na ungumania project ini icio gutiari ciana ni ciateithikire aria mangigiteithika ti othe mahanaine na nituge riu fast forward he kindu twetaga Nyayo Barracks ciambiriirio ni Nyayo o girigiri kuria college ya ciana ici ngetea muno tondu barracks icio no igua ciatanitio na Moi no imagine ni hindi iko ni hindi twaciakire ni ndo ya thirikari tugiciaka na nikio twakorirwo na intake triple intake tondu riu makire na accommodation ya kuigana na tulioho njuge niguo twacokire tano tena mugathe agicoka 2018 agikiona gwiciria kuria ni da stabilize wega muthenya wa mithenya kwari Friday tariki 25 January mugathe akidecide health nayo ri no tuinainania na makatero maria makoragwo kundu kuriku ngeigua na kameme ningi ngithie kuria ni ndiri wira heago ni njuge ndiri wira thuire no ucio wa health no amakirie to ndaiguaga uria kwi na uici wa iguru no uria kwi na makatels ni tainainire ngirigwo mugathe Uhuru nake kaidahitia ningi andwara guku irimaini no ngikiuga i through gwiciria ni ona ni kupapana na majambazi macio meku ngigithie kundu gugwitwo Ministry of Health gikora andu athomu andu ega andu aruti wira na katels nyingi na mati ndugikamenya ni katels tiga riria marioka makuhe mbeca tondu nie gatonye ndire ndona mundu roka akuite mbeca na briefcase milioni 10 akureheire cia ukugeithia ndire ndona icio no geithia ndonire ku ni icio cia hanaga geithi na hau niho ndamenyire ndaga kwimenyerera guku ngura nao ngikiuga we thengio ici watumana milioni 10 ndire ndona mundu na milioni 10 na ndicibatie tondu ndiuwe ingicitwara ku no ni uramenya riu ni huku ni ngukwira ikirio ki bebe riu kateo ndagicionia na maitho wiki ya keri ndathi kundu gugwitwo health na kurega uguo ni bara watua
no uga riu ni bara na ni ndahurirwo okay ministry yo ndahurirwo aiko no lirikanire ndarumirio nie ngitwarwo nginya impeachment na impeachment o aya me thirikari umuthi no maruta mbeca jeherio tondu ni ndirainainia miri yao tondu ndamakorire so katero icio na ni cia andu anene thirikari ni andu mena department aya mekuo riu tondu ndageria kuinainia tutikiaragia muno twi kuria ni tusainaga kindu gitagwo Secret Act acio tondu impeachment motion yagwa ri na ni matitikire muno tondu ni mahuthirire mbeca ni mwathire makioya signature cia kuigana magitebo parliament tondu process niyo makiuga waziri uyu ni mundu mwitei ni mundu arrogant inaccessible nanga itumi cio rimu no ndiciitire rimu tondu gwitia ndio no thimaga githimi gia gwitia ndio ni kiriku riu moya signature ona ma sponsor magitwaro Mombatha nikuo moyagira signature no ria matamenyaga o thiine MP acio maroya signature ndio na arata kuu na ni marahura mbica ngero ucio ru ni asaini unake ni asaini riria ciakinyire hakui 200 magicoka magitebo motion magithie first reading ikihitukio ucio ni mwitei no wero wetea niki tondu nduretikira mbeca cia ndawa na cia mathibitari macikoroge uguo ni ndamera this is a no go area igithie second reading nego kinya nginya third reading ni ya mwisho third reading niguo mundu witagwo Aden Duale umuthi eko riu niwe wari majority gwiciria ni ariirio ni Mugathe Uhuru akirwo riu ri minister mwamweheria ri ithigo tigukona minister ongi niki ekite tumenye gutiri gitumi Mugathe ni aranjuria niki ngwira munene andu aya to ni moiri tondu ni ndamera tutigucoka kugera kabara karia turageraga mbeca cia muingi especially cia thibitari cia ndawa I cannot allow I will not allow riu ni wainainia KEMSA tondu ni ndenda ku reform ni ndahutia NHIF ungiahutirie KEMSA uhutie NHIF no uhutie Kenyatta ni live wire na riu nie gutiri handu itahutirie ito ndari determined ati no tu heane utungata mwega kuri uria ndakorete kuringana mawoni makwa na kuringana na twa kibangire na munene no ahotire kurehe reforms iria wendaga kana ni kwa soko akinyira handu gukirama ni tuge ni ndarehire ndagika icio tuge ndarehire ndari ku miaka iri mieri iri tondu ni twahutirie NHIF muno makiria na tugiuka na road map iyo ri irokire iragonyorwo iratuika SHA na iratuika nyamu iria ingi no ni ndari na panel ya experts na ni marorire no rikiru muno makiria niki gikoragwo gikiria kiria kingi NHIF tondu mbeca no iraiywo ni uraigua ni kurario horo wa ghost workers ghost facilities ni twa investigatire muno makiria na ngaririkana rugano rumwe he mutumia wathiaga thibitari na akarihirwo ni NHIF athiaga twatara o muthenya athia thibitari na ndakuaga ni athire thibitari mithenya 200 hari mwaka umwe na ndakuaga na ndamenyekaga riu mbeca cioragira handu hariku ndiko mamene thibitari hana muci tondu mbeca icio ri no iririhwo ciarihwo na thibitari ndigietereire ikamukira aya mara facilitate process iyo ri na makamukira kigina kiao uguo uici kwari na uici na wari uici ingiuga retail riu uici uria wikuo ni wholesale ndio ya retail tareke njuri mwe okiurutwo ministry ya ugima wa mwiri nigetha uthie ministry ya mai no uge ni maundu maya mothe matumire hihi kana it was kaundu normal procedure ya thirikari ngeciria maundu maria nie twabangite nimo marandwara ri priority ciakwa ri ni ndoete reform path ya KEMSA that was number 1 through professional expert advice
na uga stabilize na turia nime tukahana ta turamba kwehera nikyo riu nguimbichwo NHIF na no igua ni twekire thorough forensic investigation na tukimenya mbeca kuria irorira turia nime na tuori tutigikomaga na road map tugiuka na road map na tukidiscuss UHC ri under the ministry ni twakoretwo tweka pilot tunyitanire na World Bank ni tuge na partners yari angi ni juga within miaka 2 ni ndarutite wira wa miaka 5 turi o hau ri ni gwacokire gugituika ono ucio urauga ri ucio urauga Katero ni ararwa nacio ri onake ni Katero emwe noguo gwitwo riu tio riu maragikinyiria mugathe na no twaikara thi na mugathe ngikimwira riu ri wira ndiraruta ti wira wa kanitha na ndira expect hurirwo makofi uguo no muhaka numio na tondu nie agenda ira ndinayo na maundu maria twa prioritizete nawe no ndiratwarithia ri ni ndiona ni gukinya haha no ni nogete nderie mugathe uguo ni nogete guku tondu riu the next thing ndiwe niki no ni ndaruta na angikorwo ni meri riu ni rorete kuria ifati gukorwo igithie KEMSA NHIF UHC pilot ngaraho horo cio muno tondu ono muthi atongoria aria ngoragwo tuge aria ndira train kana ndira coach ni arigitani acio ati arigitani o Kenya pekee ni kuga he kaundu gathire o wega thiku icio tareke njuri tondu thaici ugu netuiguaga njingoretwo ngĩigua minister aria thaici ugu maratungata makiuga matiheagwo free hand ati matiheagwo wiyathi wa kuruta wira uria mangienda hihi mibango mingi gaikorwo roima kundu kungi kwahanaga atia mukiruta wira na mugathe Uhuru Kenyatta ni mwaheagwo wiyathi uria mundu ekubata muingi wiyathi wa kuigana so long ati munene ni etikia ni aragutrust ni uramenya uri urenda ndegukwira speed ndeguko micromanage ati akuragio muthenya niki no nawe ukorwo mbere yake noguo ni utongoria wakwa niguo njui ukiheo na akorwo ni board akorwo waheo wira ni under the minister akorwo waheo under the president korwo mbere yake niki akuheire wira akuheire wira urute no ti uthie ningi utakwihugura kumwira haha ni ndacenjia kwenda kugera haha no ndona JGA hena ndoro uthiu akwira bus wena indo cia kuruta wira mangoto budget wena cio ni approved wena niki kikigirio rute gutiri enda muricemania mbere nwagweta ndeto ya NHIF na netwakiumire mutaratara ucio tugiuka SHA na tukiuma tweritwo kaundu kau gwagweta ati ungumania ni muingi muno in your view no ugere ari ithugunda riega ria kweherera NHIF ya na mathina ri gugiuka SHA ni gutiari ni tuge mworoto uria twari naguo kuringana na uthuthuria uria twekire ngakwira ni forensic ndari na team of experts 14 of them experts andu moyo uria marenda na ni mageririe kurora muno mabururi maria mangi tungiuga mena universal health coverage kana health systems ciao ni njega kuri citu na report iria mandeheire ni ugaga kiria turanindi ni ku reform NHIF ti kweherera gatonye mwana angirema ekagwo atia oyagwo gateo kwa neighbor mwana okaga agatwarithio na urimu wake na uge wake na mehia make agaikario thi akero haha riu haha nduriumaga thaa imwe yakinya urikoragwo haha ni uri reportaga uguo NHIF yari reform kuringana na maundu maria tuonete na wa mbere muno makiria wari gatonye ndire hindi ndi minister ingiriha contribution o iria urariha we manager gutire hindi a clerical staff afatie kuriha the same amount urariha we manager kana minister kana na president uguo ni twendaga tuke na bands badi ya mbere korwo ni aria mena mushara wa iguru muno nuthu milioni kwambata badi ya keri ni uguo na aria matangihota fiu matangihota ri acio nio mafatie moke marorwo uria tororaga andu aria akuru thirikari imaiyukie mafatara maundu mao ri ma urigitani ri makorwo ni mararwo ni thirikari tondu we akorwo ni uraruta kindu kiiguru kidogo na ni ngaruta kindu kiiguru muno makiria president akaruta kindu kiiguru fiu besha icio no korwo we na ni tutikarwara
mwaka uyu Ngai atuteithie mbeca icio nicio thirikari igoka iyoe to no turariha irigite mundu uria wi haria thi uria uhatikitwo muno ni muturire macio nimo mari maono riu ni ndona niciokire igicenjia igituika percentage igituika SHA igituika SHIF igituika mitambo ya bilioni igana 104 waiguire koguo waiguire koguo riu ri ina ungumania wiguru muno ni tuge na gwiciria kiria giatumire icenjani uguo ti reform path ira ni na timu yakwa tuonete no gukiragwo utongoria thirikari ni ukoragwo rina ukoragwo ri kindu fani muno tondu we wehera ona ungikorwo ni wacorete path yaku mundu okaga to nenda kuonania ni oe kana ni araruta wira agoka agate agacirend akambiriria thabari uguo ni tuge it is a disappointment it is a disappointment kwa mai no akorire mathina ta maya akorire kwa health kwa mai na gutire ikengwire gutire utongoria gutari na thina cia ku resolve wakeheo utongoria niki there must be a problem urageria ku resolve no riu ndauma kwa health ri mwena ndathie wa mai ri miaka iri mieri iri mugathe thie riu nakuo ri gwiciria ni endaga gukorwo na reform ciganona tondu he project cia mai nyingi muno ciegucagia kwigucia no menye project ya infrastructure yegucia noguo project yukaga na garama iguru uguo mugathe ni endaga project ciganona cihanyukio kidogo na wira ucio ni ngiui gwiciria ni onete uguo ni ndakorire project ungiririkana cietagwo Kimwarel na Aro ne ngiange gwitwa atia project ciganona na inside project icio no ungumania gutiare wira mwega no guo ni ndokire tukipambana nacio ni ukuririkana mugunda wa sewage ya expansion sewage ya Nairobi mugunda wi Rwaka naguo ni waiyukitio na ni twarithirie uria twarithirie through cabinet migunda iganona ya sewage na public sewage ni yoetwo na yukitio ni andu matakimenyekaga makirio ku thirikari ni umuthi ni tuge ni twa managire kuoya gucokia to the public mugunda wa Rwaraka no twehera ri thirikari ino ya mugathe ri ndaiguire ni macokire igoti-ini na mugunda ucio ni uracokire moko-ini ma individuals riu sewage ya Nairobi ndiu expansion igagituika atia kana technology ni igagituteithia tondu twina appetite ya kuramata indo cia muingi ugiuga atia na kiuria kiu gwiciria gutucokeria twacoka tondu kwiragwo inyui hamwe na mugathe president wa kana aria maingirire moigire makorire thirikari thiru haru haraganete ati ni nyu mwatigire mwaharagania no mwe waragia maundu macio riu niwe wakire deputy president niwe mutongoria wake makia DCP ni umwe watwirire ati kwa harite nginya gutiari mbia nginya mbia ati ni ciorite ni kwagea kuria kiria ni gutucokeria thutha wa ndagika itari haraya tugutithio nini tucokererie o ringi no ni tabarira ya mwanyerera gukinyira kuma mucie wa Runda tukiranire na mheshimiwa Cecily Kariuki Kameme TV. Majina ni Titus Mwiruri, mkulima kutoka eneo la Githunguri, kijiji cha Kajai. Kutoka nianze kutumia hii mafuta ya Sawa, nimefaidika na njia mingi. Juu tulikuwa na shida mingi hapo bereni tukitumia mafuta za kampuni zingine. Kulikuwa na mashida ya titi za ng'ombe katika ikawa inaleta mambo ya maziwa kuteremka chini. Tulipoanza kutumia hii mafuta ya Sawa, hizo shida zimetuondokea na tunafurahia na kushukuru kampuni kwa kutuletea hiyo mafuta. Titi likitatizika nayo maziwa huwezi pata. Na ukikosa maziwa ndio ile kitu umetarajia kwa ng'ombe ndio ikupatie faida. Kwa hivyo maziwa ikiteremuka
nayo mfuko haiwezi kuwa vile, hata ng'ombe yenyewe haiwezi jirisha, na kwa hivyo tulikuwa tunakadiria hasara kubwa sana, na hiyo sasa imeondolewa na hii mafuta tulianza kutumia. Kampuni imejaribu sana, imetuletea karibu na sisi kabisa, juu hata kwa zile maduka zimetuzingira, ukienda unapata na ziko na vipimo tofauti, ile inatoshana na mfuko wako ama na ng'ombe zako vile ziko. Kwa hivyo wametuletea na hatupati shida kupata hiyo mafuta. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza kenda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Okay, karibu tena. Ole gino nĩ tabarĩra ya mwanyerera gũkinyĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Kameme TV, Kameme FM, na kũrĩ andũ angĩ aingĩ maratwĩrorera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Kwĩna andũ aingĩ manyandĩkĩire SMSs, mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji wa Kidagi Sacco, asante sana. Hena Njoroge wa Trocadero, thank you so much. Shirwa Naivas kubwa kũrĩa mwena wa Naivasha, Kavoro wa Ĩka-Ithano, Rucekavũri, Mũirũrĩ arĩ kũrĩa mwena wa Komuthai. Acio no amwe a aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri, na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ we. Gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri ĩyo, tũikara tũkĩmĩthomaga, tũgĩcokereria mĩario itũ na Mheshimiwa Cecily Kariuki. Mheshimiwa, tũgĩtithia ndakorwo ndoria kĩũria thutha wa ithurano ũrĩa twerirwo mathĩna marĩa mwatigĩte nĩguo twerirwo. So ndĩraiguire atĩrĩrĩ, ngari ĩngĩenda kũrĩa mbũri yugaga atĩa, mwana yugaga atĩa, atĩ anunga mbũri, anunga mbũri. Nĩguo ndĩraiguire kũragwĩtirwo ũguo. Rĩu tondũ nĩ mwendaga kũmemio mwahenio rĩ, ciĩranĩro iria mwahetwo ciumĩte haha cigathiĩ nginya Mount Kenya rĩ, tondũ nĩ mamenyaga citikahinga nĩ kũmũhenia mamũhenagia na manifesto yao rĩ, mangĩakiugire atĩ okay, gĩtũmo kamauga gũtirĩ kĩndũ makora, no itũmi, no ithuĩ tũkoretwo kuo nĩ twamenyaga nĩ itũmi, na ndĩ gũikara thĩ ngoria atĩrĩrĩ, na mbara ici mũgathe Uhuru arahurwo ũguo na ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ehera, rũhiũ nĩ amũhe, mathaita metagwo atĩa, nĩ amũhe mathaga ma wathani, mathaga. Yes. Mwamũria kĩ? No kwĩũria ndĩreũria. Rĩu na kamenya no kũmakio mũramakio. So you allow time nĩguo mamenye mĩberethi megũtũrĩra kũ.
na niguo mamenye magoti maria mekuongerera tondu riu mena gitumi te gutire ki ko nikio twiragwo ati bururi anga wakorirwo tari mwega kindu kiu giothe kai bururi ubati gukorwo wi bengi okay ati ukorwo wena deposit uigite haria moka ni mugoka muthie na mbere ithe tikio gukorwo na magoti na maruni tiguo gutire ati bengi twagirirwo gutua atia tondu amwe matwiraga nio me mung'ethaniro-ini tutua atia riu aria moigaga ati mwakori gutari kindu ne amwe me mung'ethaniro-ini so riu gweciria no wikore handu haritu muno ungikorwo gweciria no ukorwo uragweta the people's deputy president Rigathi Gachagua to ni aririe muno mukiria na nie ni ndoririe ngiuria atiriri tondu ni mwaingira thirikari-ini ri ninge mwambiriria kuhura thirikari iria irariho na ni ehera ri mukaruta wira ri ngikirwo wira ucio niguo ahetwo wakwaragia atia na kurwa na ria akirwa nao a Uhuru wa Kenyatta no akiri hau he kindu gitagwo collective responsibility thirikari-ini ni kindu kia goro muno collective responsibility ono tegwitikia na mitaratara ria thirikari iratwarithia tondu wi thiini no muhaka wike atia kirumirire uria mwatua collectively yes no riu to ni acokire ouma ni arokire na arahoya muhera okay kwi family ya Mugathe Uhuru na kuri a Kenya aria ahenirie tondu wende hithaga ni uga ni kumahenia ithe tiguo aragia thirikari-ini tondu munene wake niguo araria ri ndari hindi ange mu contradict in fact Rigathi Gachagua muthenya uria ndironire a contradictire mundu gwitwo William Ruto muthenya uria aheanire statement ye Mombasa uhoro konie Gen Z na kio ni akoretwo aheana statement ya kuga anga kwina treason ya ngaki na muthenya ucio thirikari-ini noguo a contradictire munene wake no ni kianungite boy okay uguo ni angiaririe tondu ni amenya guthie ni guthie no before that ni mahenirie a Kenya muno magiuka na ngano ciari rugano ru rwa manifesto rwari rugano okay very ambitious over ambitious no ni mamenyaga fiu they will not deliver okay on the manifesto Jurio moiguaga atia moyuka kurikiriria 2022 hindi iria mwaru magwo muno tondu ngurikana nginya president Uhuru Kenyatta akirumo how was that like ni tuge wira wa public ri no mwaka ukorwo na kindu twitaga thick skin ni ukorwo no thekie mundu na Ngai akuhe umiriria irumisho citikaigire ngoro-ini yaku because it can destroy you no ikunine uguo ugithie tugaga ugithie go serve public ukorwo wi tayari no karumo no kanyururio no gacambio no maundu macio mothe ukorwo ukimenya uria twikaga especially ta ithuĩ riu atumia ni ku prepare family no na handa ingira no na kabara gakagerete umenya no muriguaga and true for sure ciana ciaku no irigua matuhuhu muthuri waku ni akuigua matuhuhu sometimes agikondo ma prepare okay ona family no inaine na ihenya muno uguo koragwo ri wira wa kwirutira kwiheana ni tuge kuima muno na we mwene ukenda kumenya ati no muhaka ukiruta wira ucio because God has given you opportunity juga utongoria uria tukoretwo naguo ni privilege okay it is an honor tondu angikorwo mwe 22 ministers yes na you are one of 22 hari 50 million Kenyans it is a privilege okay noguo ngenda kuga ona waheo wira ucio ruta tari Ngai urarutithia wira you are an agent of God to serve okay no riu tiguo gugithiaga public service thiku ici ni urakiona uria turerwo ni gwitongia okay ni gwicabuna ni kunyarara andu aria angi wahuna ugatahikira andu riu niguo riu ukariganirwo ati thutha wa thutha ubati go serve mundu na impact yoneke wenda ndakorirwo ni ndona kanya ndakuhe kindu gigwitwo ona korwo ni water pan hena impact hena mark akorwo ni borehole na ni muranywa mai hau akorwo ni demu nene impact angikorwo ni ndokire muthenya wa mithenya ngigiria mbeca cia ndawa cio ni undu wa mukakati fulani wira ucio ni ndarutire ngetea muno kana ngicoka o haria ukuritie ati umuthi Kenyatta ni ikoragwo na branch uthaya ti undu wa kawaida
Thibitari haha ya Mento Mathare nĩ yatuĩkire upgraded hĩndĩ yakwa ĩtuĩke a true referral niguo mũrimũ wa meciria nĩ ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ arĩa mekũrĩa marorwo na njĩra njega ya okay Kenyatta nakuo nĩ gwokire gũgĩtuĩka a bit more stable no ndirakĩonire kũrakĩrĩ na njambaci kidogo mũthenya ũngĩ ndinabuata wega no angĩkorwo mũthenya ũcio nĩ ndateithirie we JM nĩ thibitari ĩrĩa nene Karau gwitũ angĩkorwo kũgerera mĩaka ĩyo ĩrĩ ndarĩ minister wa ũrigitani nĩ ndaikarire thĩ na tũkĩbanga mbeca na mũndũ wetagwo Rotich arĩ CS na mbeca cia ku upgrade thibitari infrastructure cikiuma mũhoro ũcio ti mũru okay ndĩrenda tũingĩre maũndũ ma devolution tondũ kwĩna kĩgomano kĩa devolution kũrĩa Homa Bay no tũtanoka hau nĩ gwagweta ũhoro wa corruption thaa icio guo wholesale no nĩ tũrona kaĩ bara yambĩkĩtwo ona maũndũ maingĩ makario bunge korotwo na gwathondekwo nginya kamĩtĩ ona gũtuĩka nĩ ĩrarũgamĩrĩrio nĩ igoti nĩ ũretĩkania na bara ĩno nĩ ya biũ kana ũreciria no kĩũndũ kĩrekwo oro ũguo kũhinga mũingĩ maitho niĩ mũndũ kĩũmbe ndirona bara ĩyo tarĩ genuine ona hanini tondũ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mbeca kũrĩa itũire ciumaga rĩ from the executive cigoka gwĩ kamĩtĩ ici rĩ rĩu nĩkĩ gĩacenjia ndĩarĩ na meciria maigana ũna ngeciria either nĩ marenda gwĩtana mĩrura nĩguo andũ aigana ũna meherio bread based makorwo mena iturwa cigana ũna wega bread kana broad nĩ tuge nĩ mĩgate tondũ nĩ kũrĩa mararĩa nĩ tuge nĩ kũrĩa okay either that nĩguo makorwo na mĩanya igana ũna maiyũkie andũ ao makĩingĩre kana nona president aririe agĩcoka akĩhaica ndege agĩthiĩ nĩ kwarĩ na inegene arathiĩ kũheana ng'ano irĩ kũunga rĩrĩa makoretwo makĩũraga ciana thirikari yake nĩ security irĩ kwarathiĩ kwarĩrĩria rĩrĩa ithuĩ ona tũtaramenya border citũ kana twĩ secure ngeciria World Bank na arĩa angĩ kũu na family ya UN nĩ marenda kũhumbwo maitho atĩ ithuĩ nĩ tũrarũa na ungumania ona nĩ mũrona statement iria ndĩragĩcirutire ona kamĩtĩ ndĩratigire ndacetire ndagĩũka gũkũ nĩ ndĩreciria he mũndũ ũrahenio na tondũ andũ aya nĩ acori aya tũramonera 18 there is nothing genuine here tondũ angĩkorwo kũratuĩka ona MPs nĩ mahetwo mbeca cia kũhĩtũkia bills cia thirikari rĩ rĩu nĩ ũrakĩhenio ũrĩa ũngĩ na ndakwĩra o ũrĩa manifesto yatũkuire ũrimũ a Kenya na niĩ ndiarĩ ho ndiarĩ mwena ũcio nĩ kũrika ndarĩ Azimio mũno niĩ o ũrimũ ũcio a Kenya makuirwo noguo marenda gũkuo rĩu na kamĩtĩ ici cirauka kũu ona ũngĩarorire kamĩtĩ membership ya kamĩtĩ atĩ ya gũthuthuria rĩ KICC yakomire matirutaga wĩra DCI kaĩ makomire matirutaga wĩra ODPP matirutaga wĩra wa investigate judiciary kaĩ yakomire nĩkĩ kĩratũma atĩ no ũke na kamĩtĩ chaired na wabici yaku wewe mwene o ũra complain no kuoneke kĩhoto kweli nĩkĩ mũndũ ũrahumbwo maitho na mũkenya ndagũthaitha ndũkahumbwo maitho mũthenya ũngĩ tondũ ona arĩa mwatũmire kũmarĩrĩria wĩra wa rĩu nĩ gweterera no ti hĩndĩ hongo ciambĩrĩria kũndũ gũgwĩtwo mbunge ti hĩndĩ ciambĩrĩria twarĩ kuo twanakorwo kuo nĩ tũĩ no rĩu kĩwango gwĩciria rĩu nĩ it is almost now a disease it is now chronic na njuge o ũrĩa ndĩrugĩte mũthenya ũngĩ tũtingiuga bunge nĩ corrupt bunge ndĩngĩkorwo ĩrĩ corrupt and 400 plus no there must be a good person there must be a bad person acio mokagĩra gũthũkũma through rushwa na hongo rĩ matithuthurio matirwo nao akorwo twĩ genuine no rĩu akũmathuthuria no na institutions ici cira acio mokagĩra gũthũkũma through rushwa na hongo rĩ matithuthurio matirwo nao akorwo twĩ genuine no rĩu akũmathuthuria no